ECD Network ni one of the partners aria maratuteithiriria thiini wa Kiambu County na maratuteithiriria gukorwo tukirora maundu ma mirire miega ya ciana na ni maratuteithia muno guthii mashinani kuria tukariria atumia aria marongithia tugathii kuria tukarora community health volunteers aria twinao ni mathomithio uhoro wa mirire na muno makiria ciana citu irakura atia in the development akoni ta uhoro wa ciana guthaka mathibitari twacaria kana no tukorwo na kundu tungikorwo handu ciana ciri koragwo na handu irithakagira ti mwana uka thibitari aroka akono agacoka uguo niguo ECD Network maratuteithia tuhakikisha ati ginya facilities citu ni irahota gukorwo na maundu mangiteithiriria ciana citu uria mago ici gukura muno makiria ni gukora ati ciana nyingi iheagwo indo ingi ni gukorwo mutimia ringereciria nyondo yake ni nini ringi ndingiruta iria ria kuigana angi ugakora ringi mundu riria mutimia na stress na nikio tugaga male involvement muthuri gukorwo hakuhi na mutimia uria ni very important ona family imuteithie kuruta mawira kuria mucii niguo mutimia ucio atige gukorwo na mawira maritu koguo tumu reduce stress niguo mutimia ucio ahote gukorwo na iria ria kuigana na maundu maria mangi ni kuthi na mbere ukiaragiria mutimia ucio ukamwira gutiri mutimia utangihota kuongithia na gutiri mutimia utangihota kuruta iria ria kuigana ria mwana koguo maundu mario urakora ringi muciari agiciria mwana ni ararira ageciria ringi ararira ni gukorwo ati ni arahuta no ukarealize ciana nyingi ciana icio thiriraga ni undu wa itumi tofauti kuri mwana ukurira tondu ni munogu kuri ukurira ringi ni muhehu koguo kurikiriro atumia tungimera kana aciari matige gwiciria kiriro giothe gikoragwo ni undu wa mwana ni muhutu koguo kiriro iriro ikoragwo ni undu wa maundu maingi na koguo atumia matige kwambiria kuhe ciana irio magatiga kuongithia ati tondu mwana ni ararira macio mangi ni muno makiria ringi mutimia ringi agikorwo nyondo ni irwarite ukona ringi ni uria aranyita mwana kuri uria agirire kunyitwo tugaga mutimia gukorwo na nyondo tikuga ati no nginya ongithie hari uria mwana agirire kunyitwo anyitwo wega akuhiririe nyina agacoka agakorwo ni munyite wega mwiri wake we in line ti ati mwana ekunjite ati na ni arongithio maundu ta macio koguo kuri uria turoraga uria mwana akunyita nyondo uria kunyitwo ni very important niguo tuhakikishe mwana ucio ni arongo uria kwagirire koguo icio nicio itumi iria citumaga aciari ingi mambirie kuhe ciana iria ringi uria turauga kuri kundu ciragwo koguo this may be myths tikindu proven ati athuri ni maronga makaga that is in Tanzania Kenya tureka research undu tungiuga ati athuri ni mara compete na ciana citu ni irongithio no tungigikiuga hangigikorwo ndu tocio reke ciana citu ciongithio tondu iria ni ria mwana no ti ria muthuri muno makiria ri kwiritwo research iria cikitwo ri research tikitwo cia no ni hindi covid irokire kinguki giki ni hindi kirokire koguo research ni irathi na mbere igikagwo niguo cioneke ka hari na thina ungikorwo ho no itirarigiriria mutimia gukorwo ati tondu ni arongithia ndagathecwo no nginya mutimia ucio nako ni arongithia ena covid turauga ni wega onake athi na mbere kuhakikisha ni arongithia onako